Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana igongona-inĩ rĩa lunch na ciana citũ cia mitaani nĩcio Street Children. Haya, na tumalizie na tuombe. Asante Jehova kwa safari njema umetupa sisi kama vijana kutoka mahala pale Githurai hadi mahali hapa. Jehova, umekuwa pamoja nasi, tumeona mkono wako ukitupigania Jehova. Na wengi walitamani kuwa kama sisi, lakini siku ya leo awamo tena. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩrĩkagwo o Jumamothi ya gatatũ ya o mweri ũgakorwo ũrĩ mũtaratara wa gũtetera na gũtheremia ũmenyo wĩgiĩ ũtũũro wa ciana icio. Ndagũkaĩra mũthenya, Ndagũkaĩra mũthenya, ũhonokie, ũhonokie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Kitu ya kwanza, I am blessed. Number two, I can do. Number three, and number four, in Jesus. Na sasa si ndio tunajifunza, tutaongeza ingine number five, useme ya kwamba I will change. Oroho gũcokia gĩtĩo na kũhe ciana ici mwĩhoko wa gwaka ũtũũro wao rĩngĩ. Twaima kĩoho-inĩ, nĩtwaima kĩoho-inĩ, wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kũhona o rĩu, nĩmwaima kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. There is something called renewal of our mindset. Umefika pahali uko, umejipata uko uko mjini, uko huko unalala chini, umejipata kwa situation yenye haifai. But you can renew your mindset and you can be anything you want to be, but it has to start with you. Sema with me. Kukaa huko nje is not advisable because so many of you are being misused by our politicians, by many people. Many people are misusing you because of who you are. But we are all equal. We are all equal. Either I'm riding a big car and you are walking on your floaters. We are all equals in the eyes of the Ufalme wa Mungu pia kuna utambulisho. Amen. Kuna nini? Utambulisho katika ufalme wa Mungu unakujaga wakati gani? Eh? Wakati umemwamini. Amen. Mwingine anasema wakati amezaliwa mara nyingine, si ndio? Unapata nini? Utambulisho ama kile ambacho tunasemaga kwa kizungu identity. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wakwa ũnjikarie, tondũ rĩu gũkirie gũtuka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũmenyerera. Ngoiga nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra ona nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha twarie kiugo gĩake. Mũgambo ũyũ ũkinyĩrĩre andũ othe a Ngai, mũgambo ũyũ ũkinyĩrĩre andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte, na ũkinyĩrĩre andũ arĩa metanĩtio na Ngai, arĩa mekũigua mũgambo ũyũ ũmohore, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino, tũbatiĩ nĩ kwenda Ngai witũ mũno na kwĩrĩgĩrĩra Ngai witũ mũno. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha Ngai witũ atũtongorie na atũrathime. Ndagũtĩĩa we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndoiga wĩ Ngai. We wambararagia andũ aku na ũkamatũũgĩria no ũndũ wa kũmenda, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ithuĩ tũciarĩtwo o ũrĩa waciarirwo mũhuro wa riũa, no gĩkĩro nĩ gũkorwo we waciarirwo wĩ Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩa Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Jambo Radio Network. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe mararuta wĩra kuo o na arĩa mania Shain thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩrutagĩra wĩra wake. Nĩ wega nĩ tondũ wĩra waku ndũthiraga o na wageria kũninwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩra waku ndũthinĩkanaga o na wageria gũthinĩkanio. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ wĩra waku o na wageria kũharaganio ndũharaganagio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngakũinamĩrĩra mũno Ngai wakwa nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngakwĩra wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ kiugo-inĩ kĩrĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marathikĩrĩria mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra waku kĩũmbe ũrĩa ũheanĩte gũkũ kwa Jambo Radio Network. Reke tũũrute tũtĩithie rĩtwa rĩaku, na tondũ gaka nĩ gatarũ Mwathani wĩtĩkĩre gũkarathima na ndũgetĩkĩre kahunithio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Reke gakuie andũ aingĩ na kagarũre meciria ma andũ aingĩ nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Tũranyitanĩra na inyuĩ tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nayo mĩtambo ĩno ĩtũhostĩte ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Ngai amũrathime na amwĩke wega athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngwenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ mũgwanja kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Last time twathomete thĩinĩ wa Aefeso ithathatũ kwambĩrĩria kamũraini ga ikũmi. No tũgũthiĩ tũtwaranĩte na ndereti ĩrĩa Ngai arenda tũigue. Na no tũgũthiĩ tũtwaranĩte na kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku na nyendete Ngai na ndĩmũtungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church tũnyitanĩire hamwe na mũtumia wakwa Bishop Rachel Wangarĩ wa Kuria kana wa Gĩthirĩ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ mũgwanja Twambĩrĩrie harĩa ũguo kamũraini ka mbere. Namba cia gũtara kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ gĩkĩ kĩnene nĩ 1315. Ngai witũ amũrathime rekei tũthome. Na rĩrĩ, endwa akwa, tondũ nĩtwĩrĩirwo maũndũ macio, nĩtwĩtheragiei tũtigane na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ, mwĩrĩ o na kana roho, tũkĩhingagie ũhoro witũ wa gũtuĩka atheru o tũgĩĩtigagĩra Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtũmwo Paũlũ akĩarĩria kanitha wa Akorinitho, thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ mũgwanja, na kanitha wa Korinitho nĩ kanitha ũmwe warĩ ũmwe wa marĩa manene mũno, na nĩ ũmwe wa marĩa mũrũ wa Ithe witũ Paũlũ ahĩtũkagĩra kuo na akaria ciugo cia goro. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmwĩta endwa, tondũ mũrĩ arata akwa na mũrĩ arata a Ngai. Na ngenda gũkũririkania nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twĩrĩirwo ũhonokio-inĩ. Nĩ ndoigire atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, nĩ tũkũmanĩte, nĩ tũgũthũkĩte, no ihinda rĩrĩ nĩ gũthaitha tũgũthaitha andũ macokerere kiugo kĩa Ngai na macokerere Ngai ũrĩa we, na andũ matige kwĩnyitithania na ndini cia Theophilus na iria ingĩ, menyitithanie na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Nĩ njũĩ no ũkorwo wĩ mũndũ mũnene mũno ndini-inĩ yanyu, no ũkorwo nĩwe chairman, no ũkorwo nĩwe treasurer, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩragĩrwo nĩ ndini. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra Nĩ wega ngũririkanie Maandĩko nĩ mararia thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twĩrĩirwo, na maũndũ maya twĩrĩirwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ngũmũririkania na ndĩmwĩre nĩ ma ma. Wendo wa Ngai witũ nĩ wa ma. Kĩhooto kĩa Ngai witũ nĩ kĩa ma. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa ma. Endwa akwa, nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio, no nĩ rĩrĩ, Nĩ getha maũndũ maya matũkinyĩrĩre-rĩ, nĩtwĩtheragiei. Gwĩtheria nĩ atĩa? Gwĩtheria nĩ gũtiga kuuna maathani ma Ngai ikũmi. Gwĩtheria nĩ kwĩyaũra meciria mathũku. Gwĩtheria nĩ kwĩyaũra mwĩtĩo. Gwĩtheria nĩ gũtigana na waganu. Gwĩtheria nĩ gũtigana na ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo. Nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũkaamũrwo. Gwĩtheria nĩ atĩa? Nĩ gũtiga gũthiĩ itindo-inĩ iria cinagwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, nyĩmbo itaragocithia Ngai, rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Rũtirĩ na Ngai, rũrĩa rwambĩrĩirio nĩ mũhĩrĩga wa Kaini. Tondũ Kaini, sorry, nĩo mambĩrĩirie nyĩmbo cia secular, Na nĩ mũhĩrĩga wao wambĩrĩirie gũthondeka inanda na thani iria ng'ambi, makĩingĩra rũgooco-inĩ rwa nyĩmbo cia thĩ. Gũthiaga nyĩmbo-inĩ ici, ici irugagĩrwo maruga matagĩrĩire, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gwĩtheria. Gwĩthema mehia nĩ atĩa? Ũngĩmenya ũgũkinya harĩa ũgwe irima, nĩ wega gũcenjia mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ wega gwĩtheria, tũtigane na maũndũ marĩa mothe mathũkagia mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku ũthũkagio nĩ kĩ? Ndũrĩ wahingĩrwo kũhoya, ndũrĩ wahingĩrwo kũinĩra Ngai, ndũrĩ wahingĩrwo gũthoma kiugo kĩa Ngai, no thĩ ĩno indo iria irĩ ciayo nĩ ũhingagĩrwo. Nĩ ũhingagĩrwo nyama, nĩ ũhingagĩrwo njohi, nĩ ũhingagĩrwo maũndũ matiganĩte, o na ũkahingĩrwo irio cia mĩthemba yothe. Na ũhingagĩrwo nĩ thĩ, tondũ igũrũ nĩ rĩũĩ thĩ ĩno nĩ ĩrathimĩtwo na irio, na irio iria irathimĩtwo nacio thĩ ciathĩrĩirio moko-inĩ ma mũndũ, tondũ nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai witũ atĩ nĩ tũrĩrĩaga indo ciothe njega. Na kĩrĩa tũrĩrĩaga nĩ kĩrĩtwagagĩrĩra mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩmwe kĩa ũhonokio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ matangĩhota kũrĩa na kũnyua Indo na menacio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ matangĩhota kũrĩa gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, no menacio ciothe, tondũ thĩ nĩ ĩramonia gĩkĩ gĩtiagĩrĩire, na nĩ marejectĩtwo nĩ thĩ. No igũrũ, irio cia kĩroho gũtirĩ kĩndũ ũhingagĩrwo. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũhingĩirwo kũhoya, tiga nĩ harĩa rĩu thĩ ĩgĩkinyĩte, na harĩa kiugo kĩa Ngai kĩragĩteng'eranio nakĩo. No ona wahingĩrwo kũhoya, no ũturie maru gwaku nyũmba na ũhoe, na Ngai ũyũ atuĩke wa gũkũigua. Ona wahingĩrwo kũhunjia wanĩrĩire ũtukũ nĩ ũndũ wa environment, Ngai ũyũ no ũmũhunjie na njĩra cia mĩthemba yothe. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũhingĩirwo kiugo kĩa muoyo. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũhingĩirwo njĩra ya mũtharaba. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ ngũmũthaitha mũtige gũthũkia hekarũ ĩno ya Ngai. Hekarũ ĩno ya Ngai nĩ ũmĩthũkĩtie na ũhoi wa mĩhianano, tondũ ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩinamĩrĩra mĩhianano. Hekarũ ĩno ya Ngai nĩ ũmĩthũkĩtie na njohi. Hekarũ ĩno ya Ngai nĩ ũmĩthũkĩtie na ũmaraya. Hekarũ ĩno ya Ngai nĩ ũmĩthũkĩtie na indo njũru iria ithũkagia mwĩrĩ. No nĩ ngwenda wĩthare, ume ndawa-inĩ icio cia kũrebia, ume njohi-inĩ, ume ũmaraya-inĩ, ume ũtharia-inĩ, ũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we gĩkĩ ũtekũrũo nakĩo nĩ igũrũ, tondũ igũrũ nĩwe rĩetereire, nĩgetha ũtuĩke mwagĩrĩru kũna nĩ tondũ wa gwĩtheria na kwĩyamũrĩra Ngai. Paulo akĩaria na kanitha wa Korinitho, akĩmera mwĩtheriei, mwĩtheriei athuri aya a Akorinitho, mwĩtheriei atumia aya a kuma Korinitho, anake na airĩtu ona ciana nyinyi mwĩtheriei, nĩgetha mũtigane na maũndũ mothe marĩa merĩgagĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ, mũtigane na maũndũ mothe marĩa makenagia mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ wĩkagĩrwo guoya nĩ Caitani, na haha nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Caitani agakuonithia kũhonoka nĩ ũrimũ, ona ũkiumbũra Jesu nĩ mwathani ũkoimbũra na guoya. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona andũ aingĩ magĩthiĩ ngwatanĩro kũndũ gũtiganĩte, kana makiumagara gũthiĩ makanitha kũndũ gũtiganĩte, matikuaga kiugo kĩa Ngai na matikuaga Bibilia. Nĩ roho ũrĩa ũikĩtio thĩinĩ wa andũ, makaguoyohio, makonio kiugo gĩkĩ ta gĩtarĩ kĩene. Nĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Ngai, nĩ ũtige kũguoyohio nĩ Caitani, nĩ ũtige kũguoyohio nĩ ndamathia, nĩ ũtige kũguoyohio nĩ mũcukani, tondũ mwĩrĩ ũcio waku nĩguo gũtungata Ngai, mwĩrĩ ũcio waku nĩguo gũkenia Ngai, mwĩrĩ ũcio waku nĩguo kũgocithia Ngai. Ũguo tiga kũikĩrio roho wa guoya, tiga gũikĩrio roho wa kũnyarara, tiga gũikĩrio roho wa kũmena. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio. Maũndũ marĩa twĩrĩirwo nĩ ma gũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ ma gũikarania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Andũ arĩa mananyarara Ngai, andũ arĩa manaruma wĩra wa Ngai, andũ arĩa manokĩrĩra wĩra wa Ngai, ona twanaingĩra thĩinĩ wa history-inĩ, kũrĩ mũndũ wothe wanamũku Ngai, gũtirĩ mũndũ wanarĩkĩrĩria wega, na gũtirĩ mũndũ ũkuaga gĩkuũ kĩna njĩra. Othe makuaga ikuũ cia kũgegania. Andũ arĩa aretĩagĩra na njĩra ya kũruma Ngai, na njĩra ya kũnyũrũria Ngai, magatigwo mathamĩtie kanua, magaikara mahana itũũra ihũre. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika, atĩ ũkahĩtũkagĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ acio, magwĩte thĩ ta mĩruruma kana ta mĩramba, marĩ ciimba, ũgathiũrũra mũtwe, ũkoiga ũyũ nĩ ng'ania. Na rĩrĩa arĩ muoyo na rĩrĩa arĩ hinya, wĩra wake warĩ wa kwananga wĩra wa Ngai. Wĩra wake warĩ wa kuga gũtirĩ Ngai. Wĩra wake warĩ wa kũnyũrũria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩthare, nĩgetha ũtigane na maũndũ ma thĩ ĩno. Na nĩmo ndĩrenda gũkwĩrĩra twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ihinda nĩ rĩkinyu twĩtheragiei ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ihinda nĩ ikinyu wĩyamũrĩre Ngai. Ihinda nĩ ikinyu wĩnengerane harĩ Ngai. Ihinda nĩ ikinyu ũthengie ũndũ wothe ũrĩa ũthũkagia mwĩrĩ, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ ya Ngai. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũthũkagio nĩ maũndũ maingĩ mũno. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũthũkagio nĩ maũndũ matiganĩte. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, atĩ maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ kĩmwĩrĩ nĩ moĩwo o wega, na maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho nĩ moĩwo o wega. Na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ, no kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho no roho. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, menyerera hekarũ ĩyo ya Ngai, menyerera mwĩrĩ ũcio ũgocithie Ngai naguo, menyerera mwĩrĩ ũcio nĩ tondũ nĩ mwamũre. Ũtige kũũthũkia na indo cia mũhuro wa riũa, ũtige kũũthũkia na ikeno cia thĩ, nĩ tondũ thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa. Gũkena nĩ arĩa metĩkĩrĩte Mwathani, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na arĩa mararuta wĩra wa Mwathani, nĩ tondũ na ihinda rĩrĩa mekũhurũka ibuku rĩa Kũguũrĩrio riugĩte ĩĩ nĩguo, nĩgetha mahurũke mawĩra mao maritũ. Nake Roho akagooca mũndũ wothe ũkũhurũka atungatĩte Ngai, nĩ kũhurũkia ahurũkia ũtungata mũritũ, nĩ kũhurũka ahurũkia wĩra mũritũ. Roho akoiga ĩĩ nĩguo, mahurũke mawĩra mao maritũ. Tondũ ihinda nĩ rĩgũkinya na nĩ ũkuuma thĩ-rĩ, ũkuuma thĩ ĩno ũtariĩ atĩa? Ũkuuma thĩ ĩno ũhana atĩa? Roho nĩ ekũgooca? Roho nĩ gũcakaya egũcakaya kana nĩ kũgooca ekũgooca? Oige ĩĩ nĩguo, ũyũ nĩ kũhurũka ahurũka wĩra mũritũ, kana ekuga nĩ gũkua wakua na nĩ kũũra wora. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩkĩo kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Na rĩrĩ endwa akwa, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twĩrĩirwo, nĩ twĩtheragiei tũtigane na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ mwĩrĩ. We nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũgũthũkagia mwĩrĩ, nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũgũthũkagia roho, nĩguo ũĩ ũndũ ũrĩa ũthũkagia ngwatanĩro yaku na Ngai. Nĩ ũĩ maũndũ marĩa wĩkaga matagocithagia Ngai. Nĩwe ũĩ njĩra iria ũgeraga itagocithagia Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo mũnabii Jeremia, thĩinĩ wa Jeremia 18, Akĩaria ũhoro wa tũcĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte, Wee nĩwe ũĩ gacĩra karĩa ũgeraga ka nduma, nĩwe ũĩ gacĩra karĩa ũgeraga ke na mĩigua, gacĩra karĩa ũgeraga ke na cong'e, gacĩra karĩa ũgeraga gatarĩ gatũgũte nĩũkoĩ. Jeremia atuonire na njĩra ya mĩthemba ĩyo, akiuga ũhoro wa tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Nĩũgerete tũcĩra tũingĩ mũno tũtarĩ tũtũgũte. Nĩũgerete gacĩra ka ũici, gacĩra kau ti gatũgũte. Nĩũgerete gacĩra ka waganu, gacĩra kau ti gatũgũte. Nĩũgerete gacĩra ka ũhoi wa mĩhianano, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gacĩra kau ti gatũgũte. Nĩũgerete tũcĩra tũingĩ tũtaragocithia Ngai. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩngwenda gũkũririkania ngwĩre, nĩ wega ũhũndũke, ũtige kũgerera njĩra icio itarĩ ndũgũte, ũtige kũgerera tũcĩra tũu tũtarĩ tũtũgũte, tondũ tũgũkũingĩria kusimu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndarĩria meciria ma mũthuri wĩ haha, ndarĩria meciria ma mũtumia wĩ haha, ndarĩria meciria ma mwanake wĩ haha, mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, arĩa othe mageraga njĩra itarĩ ndũgũte, njĩra itegũtĩithia Ngai na itekũgocithia Ngai. Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, ũmanyite na guoko gwaku gwĩ tha, nĩgetha ũmagererie njĩra iria cio. Mũndũ ũgwĩtwo Isaia akĩona njĩra nene ya gĩtwari, akiuga njĩra ĩrĩa nene yonirwo nĩ Isaia, njĩra nene ya gĩtwari, gwĩtwara wega-inĩ wa Ngai, kwĩneana moko-inĩ ma Ngai, kwĩneana ũtugi-inĩ wa Ngai, ithuothe tũgerere njĩra ĩrĩa njega. Njĩra ĩno ya gĩtwari yaririe ũhoro wayo nĩ mũnabii Isaia, akĩaria na akiuga njĩra ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ ĩrabatarania ũkorwo wĩ namo. Njĩra ĩno nĩ ĩrabatarania ũkorwo wĩiguĩte, njĩra ĩno nĩ ĩrabatarania ũkorwo wĩmenyete, njĩra ĩno nĩ ĩrabatarania ũkorwo wĩtheretie, ũtiganĩte na maũndũ mothe marĩa mathũkagia mwĩrĩ, ũgere, nĩgetha ũhote kũgerera njĩra ĩno, ũtiganĩte na maũndũ mothe marĩa mathũkagia roho, nĩgetha ũhote kũgerera njĩra ĩno. Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Tũkĩhingagie ũhoro witũ wa gũtuĩka atheru o tũgĩĩtigagĩra Ngai. Ũtheru, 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 ũyũ nĩguo Ngai abatarĩte. Twaneciria ũhoro wa ũtheru tũkona tarĩ wa fashion and design. Twaneciria ũhoro wa ũtheru Tũgeciria nĩ ũhoro wa gwĩkĩra marĩmbo marĩa magĩkĩragwo nĩ anake na athuri na atumia. Na nĩ wega athuri mũkũranage mahinda na mathaa. Ũngĩona nĩ wakinyia mĩaka ta yakwa 55, ũhoro wa gũcagi no wambe ũtigane naguo, ũhoro wa mĩhumbĩre ya wanake no wambe ũtigane naguo, ũikare ta mũthuri wakinyia ngoroba ya gatano. Na Ngai witũ no mwĩhokeku. Wĩ mũtumia ũngĩona nĩ wakinyia mĩaka 50, ikara ta mĩaka 50. Tiga gũikara ta mũirĩtu wa mĩaka mĩrongo ya mwaka 19. Ngai arotũteithia tũkĩhingagie ũhoro witũ wa gũtuĩka atheru o tũgĩtigagĩra Ngai. Nĩ wĩtigĩrĩte Ngai mũthuri ũyũ? Nĩ wĩtigĩrĩte Ngai mwanake ũyũ? Nĩ wĩtigĩrĩte Ngai mũirĩtu ũyũ? Mwana mũnyinyi nĩ wĩtigĩrĩte Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ megũtũma ũtuĩke mũtheru? Nĩ maũndũ marĩkũ megũtũma ũtuĩke wa kũhingia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai? Maũndũ marĩa megũtũma ũtuĩke wa kũhingia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai, Ruta mwĩrĩ ũyũ waku gĩko-inĩ. Ruta mwĩrĩ ũyũ waku ndoro-inĩ. Ruta mwĩrĩ ũyũ waku kũheneka-inĩ, tondũ ndĩrarorire ndĩrakora kũheneka nĩ gũtũmĩte andũ aingĩ mũno macabe. Ngoro, meciria, mwĩrĩ cingĩheneka nĩ kũratũma andũ a Ngai manyarirĩke. Kũheneka nĩ kũratũma andũ aingĩ mũno magerere ruo-inĩ. No nĩ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo, tũkĩhingagie ũhoro witũ wa gũtuĩka atheru. Nĩ ũgũtuĩka mũtheru mũndũ ũyũ wa Ngai? Nĩ ũgũtuĩka mũtheru mũthuri ũyũ? Nĩ ũgũtuĩka mũtheru we mũtumia ũyũ? Nĩ ũgũtuĩka mũtheru ũgĩe ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ, Atĩrĩrĩi, Twĩtĩkĩriei ngoro-inĩ cianyu, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe tũrĩ tweka ũũru, kana tũkĩmũthũkia, kana tũkĩmũtwarĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũrĩa tũheanaga-rĩ, gũtirĩ mũndũ ndĩ ndagera ngero, gũtirĩ mũndũ ndĩ ndahatĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ndĩ ndeka ũũru. Paulo akĩra kanitha wa Korinitho, Kuuma rĩrĩa ndetirwo nĩ Ngai mũnene na mũgambo, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, kuuma rĩrĩa ndetirwo nĩ Ngai na mũgambo, Rĩrĩa ndagarũrĩirwo rĩĩtwa, ndirĩ mũndũ ndĩ ndeka ũũru, ndirĩ mũndũ ndĩ ndathũkia. Andũ a kanitha wa Korinitho thikĩrĩriai, ndirĩ mũndũ ndĩ ndaikara thĩ kwarĩrĩra. Njikaraga thĩ kwarĩrĩra o kiugo kĩa Ngai. Njikaraga thĩ kwarĩrĩra o ũhoro wa ũthamaki. Ndirĩ mũndũ ndĩ ndathũkia ngoro, ndirĩ mũndũ ndĩ ndathũkia meciria kuuma rĩrĩa ndagarũrirwo. Ĩ wee tondũ nĩũrutaga ũira-rĩ, na ũkoiga wĩ mũhonoku-rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ wa Ngai ũthũkĩtie? Twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 37, maandĩko marĩa tũthomaga mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũkĩigua nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mũthamaki Jehoiakimu. Mũthamaki Jehoiakimu, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire kana kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩetirie gĩkũnjo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo na, kĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk, na guoko kwa Baruk kuuma kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. Na rĩrĩa etirie gĩkũnjo kĩu, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthoma, agĩkĩnyita, agĩgĩtarũranga, agĩgĩikia mwaki-inĩ agĩgĩcina. Ngai e igũrũ agĩakanwo nĩ marakara, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe maandĩkĩtwo nĩ Jeremia, mũndũ ũgwĩtwo Jehoiakimu nĩamoire na akĩmota mwaki nĩ tondũ wa gũtũrĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda gũkũririkania, hinya ũcio ũrona wĩ naguo wa mwĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya nyama cia mwĩrĩ ũyũ icokanĩrĩre. O na ndageria gũkũnjũra moko haha honeke ta he smooth, mĩgũtha no ĩkuoneka. Na wenda kũmenya no ũrakũra, Rora haha ũguo ngingo-inĩ niĩ nĩngwĩrorete rũcinĩ hanini na ndakora tũmĩgũtha nĩtwambĩrĩirie. Menya mahinda no gũkundera marakundera. Tiga kuoya ũhoro wa Ngai ũkaũtarũranga ta mũthamaki Jehoiakimu, ũkaikia gĩkũnjo kĩu riko. Tondũ nĩ Ngai warĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akamwĩra njandĩkĩra maũndũ marĩa mothe ndanakwarĩria, na maũndũ marĩa mothe wanaigua na matũ maku ngĩkwarĩria, Kuuma hĩndĩ ya Mũthamaki Josia. Nake Jeremia akĩoya kĩandĩki kĩa marũa akĩandĩka kũgerera moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Baruku, akĩandĩka maũndũ ma magegania mũno. No nĩ tondũ wa ũtũrĩka na hinya ũrĩa Mũthamaki Jehoiakimu aarĩ naguo, akĩoya gĩkũnjo kĩu gĩothe agĩgĩtarũra agĩgĩikia mwaki-inĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩkũnjo gĩkĩ o na gĩacinwo, o na gĩotwo mwaki, O na maratathi macio motwo mwaki nĩ Mũthamaki Jehoiakimu, ũhoro ndwathirire thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ũhoro ndwanyihanyihĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Gatagatĩ-inĩ ka mwandĩko wa Baruku nduogomire, no aathire na mbere na kwandĩka gĩkũnjo na maũndũ marĩa aathagwo nĩ Jeremia. Na Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga aandĩkire maũndũ maingĩ maarĩ na hinya, na o na macio ma gĩkũnjo gũcinwo akĩmekĩra ho rĩandĩka-inĩ rĩa kerĩ. Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kerĩ mũndũ ũyũ. Ngai nĩ akũhete ihinda rĩa kerĩ mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, nĩgetha wĩcokanĩrĩrie na nĩgetha tũtuĩke atheru kũna na tũthiĩ tũgĩtigagĩra Ngai. Nĩ maũndũ maigana wanaikara thĩ ũgatarũranga ma wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa hinya ũrĩa wĩnaguo? Nĩ maũndũ maigana atĩa wanathũkia na kĩene namo Wanathũkia airĩtu ene namo nĩ tondũ wĩna hinya wa gwĩka o ũrĩa ũngĩenda. Nĩ kanitha cigana wanatarũranga? Nĩ maũndũ marĩkũ wanaikara thĩ kwarĩrĩra andũ a Ngai, kuorota kanitha wa Ngai, Ũgatarũranga wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ndũrĩ ũtiganu na andũ arĩa manamũku Ngai. Ndũrĩ ũtiganu na andũ arĩa manaruma Jesu Kristo. Ndũrĩ ũtiganu na arĩa manorota ũthamaki ũyũ. No nĩ ngũkwĩra Ngai nĩ akũhe ihinda. Wakorwo nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ ũigue. Wakorwo nĩ ũgũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ ũtaũkwo. Atĩ maũndũ marĩa mothe wanatarũranga ũgaikia riko, menyerera mũno thamaki ndũkanathenge moko-inĩ maku. Menyerera mũno hinya waku ndũkanathire, ugage tene nĩ twekaga ũna no rĩu tũtihotaga gwĩka. Atĩ tene nĩ twarĩ mbeca, mũgĩka atĩa nacio? No rĩu tũtirĩ na mbeca. Menyerera ndũkanaheane ng'ano ta icio, tondũ Mũthamaki Jehoiakimu nĩ aheanire rũgano rũu, tondũ rĩrĩa atarũrangire wĩra wa Ngai, rĩrĩa atarũrangire gĩkũnjo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ũthamaki weheririo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake, ũkĩoywo nĩ mũthamaki wetagwo Sedekia. Mũriũ ũrĩa ũngĩathamakire ithenya-inĩ rĩake, gũgĩthamakwo nĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Sedekia, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Mũriũ wetagwo Koni wa Jehoiakimu akĩaga gũthamaka, akĩaga kũingĩra State House, nĩ tondũ wa ithe kũnana, nĩ tondũ wa ithe gũtũrĩka, nĩ tondũ wa ithe kwagĩra wĩra wa Ngai kĩene. O nawe menyerera, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtikage gũkinyĩrĩra ciana ciaku, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtikage gũkinyĩra rũciaro rwaku, rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, tondũ ndwĩtheretie. Tondũ no wĩra wa Ngai ũroya, ũgatarũranga ũkaũikia riko. Nĩ makanitha maigana wanathiũrũrũka ũgathiĩ ũgĩthũkagia? Nĩ andũ aigana wanaingatithia kanitha? Nĩ andũ aigana wanabutithia wĩra kũu ũrutaga? Nĩ andũ aigana wanatarũra riboti ciao? Nĩ andũ aigana wanatarũra marũa mao? Mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ andũ aigana wanatũma mage kuoya position ĩrĩa mangĩoya nĩgetha marute wĩra magocithie Ngai? Nĩ andũ aigana wanonũha? Ndũkone mehia tarĩ o ũmaraya na ũtharia. Ndũkone mehia tarĩ o ũici. Ona kũmena mũndũ na maitho, na igenyo iria mwanaigĩrĩra andũ. Maũndũ macio mothe na muku nĩ ũrabatara ũmetherie nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũrathima, na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũririkana. Nĩ kũrĩ mahĩtia tũhakaga rangi wa white, ĩtagwo white wash. Nĩ kũrĩ mahĩtia tũhakaga rangi wa white makoneka tarĩ mega na makoneka tarĩ mahĩtia mahonoku. Mahĩtia nĩ mahĩtia, gũtirĩ mahĩtia mahonoku. Mehia nĩ mehia, gũtirĩ mehia mahonoku. Wakorwo ndwĩtheretie, nĩ ihinda rĩaku wĩtherie mũthuri ũyũ, nĩ ihinda rĩaku wĩtherie mũtumia ũyũ, nĩ ihinda rĩaku wĩtherie mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi. Nĩ andũ aigana wanonũha mũndũ ũyũ wa Ngai? Nĩ andũ aigana wanathũkia CV ciao? Nĩ andũ aigana wanathũkia kũndũ mangĩona wĩra? Nĩ andũ aigana wanonũha ona ũkamoima tigiti wa kuma haha mathiĩ harĩa nĩgetha makandĩkwo wĩra na wĩna hinya? Nĩ andũ aigana wanatarũranga ũgaikia riko? Nĩ andũ aigana? Menyerera maũndũ marĩa wanonũha ma Ngai, nĩ ihinda rĩaku wĩtherie, tondũ waya gũkorwo ciana ciaku irateceka nĩ tondũ wa mbegũ wahandire. Mũirĩtu ũcio waku nĩ ũrenda orio, nĩ ihiko cigana wanakanja? Nĩ ihiko cigana wanathũkia? Mwanake ũcio waku nĩ ũrenda aige mũciĩ? We nĩ mĩciĩ igana wanatũma ĩrĩre? Nĩ mĩciĩ igana wanathũkia? Nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo, uge ona tondũ ndĩrahoera anake akwa maige atumia, niĩ nĩ kũrĩ mĩciĩ ndathũkirie, nĩ kũrĩ mĩciĩ ndonũhire, nĩ kũrĩ maũndũ ndekire matekũgocithia Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩtheria ariũ na arĩ a Ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo andũ moime mehia-inĩ na moime waganu-inĩ. Na tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ta reke ngũcokerere raini ya mbere na raini ya kerĩ nĩgetha ũnyite. Na rĩrĩ, endwa akwa, tondũ nĩ twĩrĩirwo maũndũ macio, nĩ twĩtheragiei tũtigane na ũndũ o wothe ũrĩa ũthũkagia mũndũ mwĩrĩ o na kana roho, tũkĩhingagie ũhoro witũ wa gũtuĩka atheru o tũgĩtigagĩra Ngai, o tũgĩtigagĩra Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Wĩharĩrie gwĩtigĩra Ngai, ũmenye kĩrĩa wanathũkia, ũmenye kĩrĩa wanonũha, ũmenye kĩrĩa wanatarũranga, ũmenye kĩrĩa wanathũkia mwĩrĩ waku nakĩo. Wĩre Ngai rĩu niĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, nĩnemetwo nĩ gũtiga drugs ici, nĩnemetwo nĩ kuma ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, nĩnemetwo nĩ kuma ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, nĩnemetwo nĩ kuma ũhoi-inĩ wa mĩhianano, no rĩu Ngai niĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, ndagũthaitha ũthondeke, ndagũthaitha ũndeithie, ndagũthaitha ũmenyerere, tondũ nĩ ngũgĩa na ũhoro wa gũgwĩtigĩra, na nĩ ngũgĩa na ũhoro wa gũgweterera. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ-ĩ, Twĩtĩkĩriei ngoro-inĩ cianyu. Njĩtĩkĩria ngoro-inĩ ĩno yaku. Ndutũrĩre roho ũrĩa wĩ kuo mũũru. Njĩtĩkĩria mũtumia ũyũ. Njarĩrie roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, ũyũ ũtũũraga ũkũgiaga, na ũyũ ũtũmaga wage kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Wee mũthuri ũyũ njĩtĩkĩria, ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Jambo Radio, njarĩrie ngoro ĩno yaku. Ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ na riri mwerũ, nĩ kũrĩ na ũhotani mwerũ, nĩ kũrĩ na maũndũ merũ Ngai arenda gũgwĩkĩra watuĩka wa kũmwĩtigĩra na watuĩka wa kũmwĩtĩkia. Nĩ ihinda ikinyu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, kanitha wĩrwo ma. Kanitha nĩ wega nĩ ũthomaga ciugo cia Ngai, nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai, o na nĩwe ũthomaga Bibilia. No na kũu nja ndũĩkaine ta mũthomi wa Bibilia. Nĩwe ũtongoragia kanitha ta chairman, no na kũu nja ndũĩkaine ta chairman. Ũĩkaine ta mũnyui wa njohi njorua. Nĩwe ũtongoragia kĩama gĩa atumia gĩa kanitha, no ndũĩkaine ta mũtongoria wa kĩama gĩa atumia gĩa kanitha. Ũĩkaine ta mwene njukũ. Nĩ kũrĩ andũ a njukũ na nĩ kũrĩ ene njukũ. Bwana asifiwe sana. Na ene njukũ, menyerera ndũgakorwo wĩ kategori-inĩ ka ene njukũ. Wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu, ana o mwana mũnyinyi, menya nĩ kũrĩ ene njukũ. Na kũu nja ũĩkaine ta mwene njukũ, na kũu nja ũĩkaine ta mwene rũmena, ũĩkaine ta mũndũ wa rũthũũro, ũĩkaine ta mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa gwĩthara nĩgetha twĩtigĩre Ngai, nĩgetha tũtĩithie Ngai, na nĩgetha twende Ngai, na nĩgetha Ngai witũ agoocwo. Nĩngũingĩra ngoro-inĩ ĩno yaku, meciria-inĩ maku, Njĩre Roho wa Ngai atuĩke wa gũgũtheria. Meciria maku Ngai arotuĩka wa kũmatheria. Ngoro yaku Ngai arotuĩka ya, ya Ngai arotuĩka wa kũmĩtheria. Ngai ũyũ arotuĩka wa gũkũririkana. Ngai ũyũ arotuĩka wa gũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa wanakorwo wĩ thĩinĩ wamo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ aromũrathima. Ndikwenda kũmũtua ehia, ũguo nĩguo Paũlũ erire kanitha wa Korinitho. Tondũ the time waigua ndũtuagwo mwĩhia hĩndĩ ĩngĩ. No kuoya ũkuoya ikinya rĩa wĩtĩkio, no kuoya kuoya ikinya ũkinye matatũ mbere wĩre Ngai nĩũremetwo nĩ gwĩthondekera, nĩũgeretie gũthomithia ciana, ona ndũrekaga athuri marie nĩ ũrĩa aku mathomete na makarĩkia. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ matigarĩte, maratathi ma ciana marĩ o rungu rwa ũrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũrabatara Ngai. Mbeca ciaku nĩ ikwaga hinya, ũnene waku nĩ ũkwaga hinya, gĩthomo gĩaku nĩ gĩkwaga hinya, ũtonga waku nĩ ũkwaga hinya. Na ti kũmũtua ndamũtua ehia, ũrĩa Paulo erire kanitha wa Korinitho, no nĩ kũringĩrĩria ndaringĩrĩria ngoro cianyu, mwende Mwathani mũno, Mwende Ngai mũno, o mũgĩĩtigagĩra Ngai, nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatatũ nĩ getha tũrĩkĩrĩrie. Ndikuuga ũguo ngĩenda kũmũtua ehia, amu nĩndĩkĩtie kuuga rĩngĩ atĩ mũtũire o thĩinĩ wa ngoro ciitũ, tũkuanĩre hamwe o na o na tũtũũranie muoyo. Mwathani arogoocwo. Korwo mũtirĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa, ndingĩrũgama kwaria kiugo kĩa Ngai. Rĩmwe twananyarirĩka nĩ kiugo gĩkĩ, rĩmwe twanahũta nĩ kiugo gĩkĩ, rĩmwe twanaingĩra mathabahu-inĩ ngoro ithinĩkanĩtio, no wambĩrĩria kwaria ũhoro ũyũ, Ngai witũ agoka agathengia mathĩna mothe, Ngai witũ agoka agathengia ruo ruothe, Ngai witũ agoka agathengia njembe ciothe iria ũtemangĩtwo nacio, hiũ ciothe iria ũtemangĩtwo nacio. Waririkana ngoro ĩno ũrenda mũtũranie nayo, waririkana ngoro ĩno ũrenda mũgĩe ngwatanĩro nayo ya kũgoca na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ raini ya gatatũ ũigue. Ndikuga ũguo ngĩenda kũmũtua ehia, Amu nĩndĩkĩtie kuuga rĩngĩ atĩ mũtũire o thĩinĩ wa ngoro ciitũ, tũkuanĩre hamwe o na kana tũtũũranie muoyo. Mwathani Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũtũũranie muoyo twendete Ngai. Rekei tũtũũranie twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Rekei tũikare twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tũtheranĩire ngoro na meciria, tuohanĩire ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ngoro ĩno yaku. Kwaya gũkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũthinĩkanĩtio wĩra-inĩ, woka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai niĩ ndiĩgũthinĩkania. Kwaya gũkorwo harĩa ũrĩ nĩ ũthinĩkanĩtio nĩ famĩlĩ yanyu, niĩ ndiĩgũthinĩkania, tondũ ndĩrenda tũtũũre muoyo tũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkona Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthinĩkania ngoro iria ciĩ mĩtaro nĩ njohi. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthinĩkania ngoro iria ikomete nĩ ndawa cia kũrebia. Rĩrĩ ti gũthinĩkania ngoro iria ihagaigĩte nĩ ũndũ wa mĩciĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokanĩrĩria ngoro ici nĩgetha cione nĩ kũrĩ Ngai na ciĩrirĩrie Ngai witũ. Ũkai tũtũranie hamwe tũtungatĩte Ngai ũrĩ o harĩa ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arogũtoranĩria. Ngai witũ arokũhotanĩra. Na Ngai witũ arogwĩkĩra hinya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũrogĩa na thayũ wa Ngai na ũrogĩa na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai akwĩhokeire. Menya wendi wakwa nĩ tũtũranie. Bwana asifiwe sana. Ta reke thome kamũraini ga kana. Kwaria ndĩmwaragĩria ndĩ na ũmĩrĩru mũnene, o na kwĩraha ndĩĩrahaga mũno nĩ ũndũ wanyu. Nĩnjanjamũkĩte mũno na ngagĩa na gĩkeno gĩkirĩrĩirie mathĩna-inĩ mothe marĩa tuonaga. Gĩkeno gĩakwa nĩ gũkirĩrĩria mathĩna-inĩ mothe marĩa nyonaga, nĩ gũkirĩrĩria kũnyararwo-inĩ guothe kũrĩa nyonaga. Gĩkeno gĩakwa nĩ gũkirĩrĩria maruo-inĩ mothe marĩa nyonaga. No kwĩraha kũrĩa ndĩĩrahaga nĩ ngoro ĩyo yaku ĩcokereire Mwathani, nĩ meciria macio maku magĩte kwagaga. Niĩ o na ndagerera ruo-inĩ, o na ndagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa tuonaga, Ngai ũyũ nĩoĩ gĩkeno gĩakwa, nĩ ngoro ĩno ĩcanjamũke na ĩtũre yendete Ngai mũno. Paulo akĩaria thĩinĩ wa kanitha wa Akorinitho, akĩmera kwaria nĩ ndĩmwaragĩria ndĩ na ũmĩrĩru mũnene. O na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩthoma kiugo kĩa Ngai, ngũmwarĩrĩria na ngũmũhe ũhoro ndĩ na ũmĩrĩru mũnene. Ngũhunjia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai itegwĩtigĩra, gũtekũmakania nĩ kũ kana nĩ kũ, nĩ bũrũri ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Na ndiĩcenjia kana ngarũrũke, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũnjenjia. Nĩ mbeca cigana ingĩtũma njenjie? Nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ ĩngĩtũma njenjie? Nĩ ũtonga ũrĩkũ ũngĩtũma njenjie? Nĩ level ĩrĩkũ Ngai atanginyĩtie? Nĩ ha Ngai witũ atanginyũkithĩtie harĩa hangĩtũma atĩ ndakinya ho nĩ ngũcenjia? O na ndakinya hau hangĩ ũnjĩrĩire, Jehova ũrohe ngoro ya kwĩnyihia. O na ndakinya ho na ruo na mathĩna, Ngai ũrohe ngoro ya kũndirikana na njarie kiugo gĩaku ũrĩa kĩrĩ, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩrenda. Ndigũthikĩrĩria ũrĩa makanitha maroiga. Ndigũthikĩrĩria ũrĩa athuri a kanitha maroiga. Ndigũthikĩrĩria ũrĩa atongoria maroiga. Ngũthikĩrĩria ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Ngocithie Ngai arĩ wiki. Tondũ ndagocithia andũ aya nĩ marĩthikwo. No ũrĩa ngũgocithia, ndĩrenda gũkũririkania ndatũraga kaburi-inĩ. Ũrĩa ngũtĩithia, aikarire thikũ ithatũ kaburi-inĩ, akiuma kuo na ũhotani mũnene. Ũrĩa ngũgocithia, Akua ndethikwo, nĩoimire kaburi-inĩ na agĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Ũyũ nĩwe ndĩriragĩria kũgocithia, o na rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, o na rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, ngagocithia Ngai ũyũ, na ngagĩa na gĩkeno nĩ tondũ wa ngoro ĩno yaku we mũthuri ũyũ, rĩrĩa ndĩrakũhe kĩande gĩakwa ũrĩrĩre thĩinĩ wakĩo, rĩrĩa ndĩrakwĩra ũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũhoe hamwe. Ngai ũyũ aromũrathima. Na Ngai ũyũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, atĩ nĩ njanjamũkĩte mũno na ngagĩa na gĩkeno gĩkirĩrĩirie mathĩna-inĩ mothe marĩa tuonaga. Gĩa na gĩkeno o nawe, ũkirĩrĩrie mathĩna-inĩ maingĩ nĩgetha tũtungate Ngai. Wee nĩwe ũthurĩtwo ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Wanjohi ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai mwena-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Gĩtaũ anyitĩrĩre wĩra wa Ngai mwena-inĩ wa bũrũri wa Amerika. Mĩrĩgatu anyitĩrĩre wĩra wa Ngai state ĩrĩa arĩ. Na niĩ nyitĩrĩre wĩra wa Ngai haha. No gĩkeno gĩakwa-rĩ, nĩ o na twagera mathĩna-inĩ, o na twagera ruo-inĩ, o na twagera gũthinĩkanio-inĩ, ũyũ egũkorwo arĩ o Ngai. Na ndũgacenjio meciria nĩ irio cia rwĩga rũmwe. Ndũgacenjio meciria nĩ mbeca, Mwathani arogocwo. Ndũgacenjio meciria nĩ ũtonga. Ndũgacenjio meciria nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũgacenjio meciria na kũguoyohio nĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtikũgarũra meciria maitũ, na ngoro citũ tũtikũgarũra. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgarũrũka, nĩĩgũtĩithia Ngai. O na twagerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no tũgũtambia ndũmĩrĩri ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. Rekei tũhoe. Nĩ ma ti-itherũ wee wĩ Ngai. Gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa andũ aya moima cioho-inĩ cia Caitani. Gũkirĩrĩria gwakwa ruo-inĩ nĩ athuri aya mohorwo. Gũkirĩrĩria gwakwa thĩna-inĩ nĩ atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi mohorwo. Gũkirĩrĩria gwakwa mathĩna-inĩ Nĩ kanitha waku ũgacĩre na ũheke gĩtĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. He roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũtungata-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio Network. Ndaria kĩrathimo kũrĩ Mister Wanjohi na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe matongoragia redio ĩno marĩ bũrũri wa Amerika, matongoretio nĩ chairman wao Mister Gĩtaũ, na arĩa othe mathikagĩrĩria, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ, othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa manyitagĩrĩra redio ĩno Mwathani, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Reke matũũre manyitĩrĩire wĩra ũyũ. Nao arĩa morotaga wĩra ũyũ makĩenda ũthire na ũhuke, ũyũ wĩra ndũkũharagana. Ndarũgama mwanya-inĩ, ta ũrĩa Paũlũ arũgamire, akiuga ũkĩaria ũhoro wa Isiraeli, Wee Ngai mũtũũra muoyo, ũririkane o na niĩ ndĩ Mũisiraeli, na ndĩ mũhĩrĩga wa Benjamini. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gaka nĩ gatarũ ũheetwo karĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, hunjie kiugo gĩaku. Muoroti wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Jambo Radio Network nĩwe weyorotathire. Muoroti wa wĩra ũyũ, o ta ũrĩa ndakũhoire mũthenya wa mbere ũrĩa ndambĩrĩirie kũingĩra mĩtambo-inĩ ĩno, na ngĩkwĩra ũndigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, arĩa mangĩgiria wĩra ũyũ ũrutĩke, na nĩwĩkĩte ũguo tondũ wĩ Ngai, nĩũiguaga mahoya. Arĩa mangĩorota wĩra ũyũ nĩo meyorota mathire, na arĩa megũtirĩrĩra wĩra ũyũ, nĩwe matirĩrĩra. Nĩwe makundia tũmaĩ. Jehova, mahũthĩrie mũtũrĩre, na ũmahũthĩrie mũikarĩre wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaneana mĩtambo ĩno moko-inĩ maku, marĩithie, ũmatungate, na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhoerwo nĩ tondũ wa mũrimũ? Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu ona wĩ mwana mũnyinyi. Arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, ndambararia moko makwa kũrĩ Ngai ũrĩa hunjagia na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ngai nyonete akĩhonania mĩrimũ mĩnene na mĩrimũ ĩ magigi. Ngai nyonete akĩgarũra andũ mũtũrĩre na Ngai nyonete akĩohora arĩa mohetwo nĩ caitani. We wĩ Ngai. Aya arwaru ndĩrahoera marĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, marĩ mĩciĩ na marĩ mathibitarĩ, wa gwĩtĩkia nĩ kũigua mũgambo ũyũ ndaria kũhona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera othe arwaru arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathai-inĩ, ndamahitha othe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. We Mũrungu ũrĩ tha, we ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakuua mĩrimũ itũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Honia andũ aya na wĩkĩre ũira tũnua-inĩ twao, tondũ nĩ Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, Nĩtũrĩtoragia ndamathia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩtũrĩtoragia mũcukani nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Reke tũtoranie nĩ tondũ wa ũira. Igũrũ rĩa athuri aya ũkũhonia na atumia aya ũkũhonia, na anake aya ũkũhonia na airĩtu o na ciana nyinyi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩretĩkia aya monete accident nĩ ũkũnyitithania mahĩndĩ maya. Aya na marĩ na mĩrimũ ya cancer magĩte mwĩhoko. Ngai we nĩ njũĩ nĩ ũhonanagia na nĩ nyonete ũgĩka ũguo. Mahonie nĩgetha matũrie ũira moige we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Honania mũrimũ o wothe ũrorĩtwo nĩ andũ aku, nĩ getha wĩgocithie na wongerere ũira kanua-inĩ gakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa makomete mathibitarĩ na arĩa marĩ mĩciĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Nĩngwenda tũhoe hamwe nawe nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũrutaga, wĩra wa moko maku. We nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, ugĩte nĩ ũrĩambararagia wĩra wa moko maitũ. Maya moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu, Ngai, aya makinyanĩrĩtie ithimi cia kũruta mawĩra ma biacara na ma kwandĩkwo, moko mao matikũhurunja, thigino yao ndĩkũhurunjwo nĩ Shaitani, mĩnoga yao ndĩkũhurunjwo nĩ ndaimono. Angĩ indo ciao moigaga itinyitaga moko nĩ tondũ wa kũhurunjwo nĩ caitani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya, no confirm kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ũrathime biacara ciao na ũrathime mawĩra mao nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Na tondũ nĩ ũhingagia ciĩranĩro, hingia kĩĩranĩro kũrĩ andũ aya, ũmarathimĩre wĩra wa moko mao. Maririkane ũmatũgĩrie na ũmeke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha ũhonokie. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa marĩa ndũire njĩkĩte. Nĩ ndakũgarũrũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ na ndatua matua ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo kũrĩ aya mahonoka, ndaria kĩrathimo kũrĩ aya metĩkĩra Mwathani. Ndahitha ũhonokio wao thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia nĩ ũkũmarĩithia na nĩ ũkũmamenyerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku, twandĩkĩre atĩ nĩ twaruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na mĩtambo ya Jambo Radio, na tondũ nĩ ũrĩhaga wĩra waku, rĩha wĩra waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Facebook, na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ithuothe tũrĩ arata aku Ngai. Tũkenie no tũrathime, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngwenda gũcokia ũhoro kũrĩ Mr. Wanjohi, na Ngai akũrathime ndungata ya Ngai nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mwaro ndũgakĩage kũhagũka, na Ngai amũrathime mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe mũtongoragia nao. Mr. Gĩtaũ, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kũnjokia wĩra, Ngai akũrathime. Ribu ĩrarĩ nene, nĩ ribu ĩrarĩ nene, na Ngai akũrathime na agwĩke wega, na akũririkane hamwe na nyũmba yaku. Ndageithia ndungata ciothe cia Ngai arĩa matuĩtwo itugĩ nĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ, Margaret Gatua, Melody Rango, na arĩa angĩ othe tũranyitanĩra nao, a Robert, na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, Ngai witũ aromũtũria na amwĩke wega. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku, na ndĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na radio ĩno tũrahunjia nayo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Ngai amũrathime. Mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra lunch na street families arĩa Ngai witũ atũhete. Nĩ tũrongererekire, nĩ tũraciarĩrĩirwo, tũraheo ciana cia anake na cia airĩtu, na maikaraga gũkũ barabara-inĩ, maikaraga metereire kĩrĩo kũrekia thĩ marĩe, no Ngai nĩ ahete kĩgongona gĩkĩ wĩra, na nĩ ngwĩhoka Ngai nĩ ekũhũthĩria wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo Saturday nĩ tũkanyitanĩra hamwe na inyuĩ metha-inĩ ĩno ya street children kana street families, tũrĩanĩre nao hamwe, tũnyuanĩre nao hamwe, na tũmenye iheo iria menacio, tuge kũrĩa Ngai amerekeirie. Niĩ nĩ ndĩmahingũrĩire njĩra na ngari ya kĩrathimo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, Mr. Wanjohi, God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ. Tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana igongona-inĩ rĩa lunch na ciana citũ cia mitaani nĩcio Street Children. Haya, na tumalizie na tuombe. Asante Jehova kwa safari njema umetupa sisi kama vijana kutoka mahala pale Githurai hadi mahali hapa. Jehova, umekuwa pamoja nasi, tumeona mkono wako ukitupigania Jehova. Na wengi walitamani kuwa kama sisi, lakini siku ya leo hawamo tena. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩrĩkagwo o Jumamothi ya gatatũ ya o mweri ũgakorwo ũrĩ mũtaratara wa gũtetera na gũtheremia ũmenyo wĩgiĩ ũtũũro wa ciana icio. Ndagũkaĩra mũthenya Ndagũkaĩra mũthenya ũhonokie ũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Kitu ya kwanza, I am blessed. Number two, I can do. Number three, and number four, in Jesus. Na sasa si ndio tunajifunza, tutaongeza ingine number five, useme ya kwamba I will change. Oroho gũcokia gĩtĩo na kũhe ciana ici mwĩhoko wa gwaka ũtũũro wao rĩngĩ. Nĩtwaima kĩoho-inĩ, nĩtwaima kĩoho-inĩ, wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kũhona o rĩu, nĩmwaima kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. There is something called renewal of our mindset. Umefika pahali uko, umejipata uko uko mjini, uko huko unalala chini, umejipata kwa situation yenye haifai. But you can renew your mindset and you can be anything you want to be, but it has to start with you. Sema with me. Kukaa huko nje is not advisable because so many of you are being misused by our politicians, by many people. Many people are misusing you because of who you are. But we are all equal. We are all equal. Either I'm riding a big car and you are working on your floaters. We are all equals in the eyes of the Ufalme wa Mungu pia kuna utambulisho. Amen. Kuna nini? Utambulisho katika ufalme wa Mungu unakujaga wakati gani? Wakati umemwamini. Amen. Mwingine anasema wakati amezaliwa mara nyingine, si ndio? Unapata nini? Utambulisho ama kile ambacho tunasemaga kwa kizungu identity. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme. iria kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iakĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 26 ĩkuga atĩrĩ ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mĩhianĩre itũ mahanane na ithuĩ. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka, tũkĩrũmbũiya, oro naho makĩria tũkĩheana mwĩhoko kũgerera mĩtũrĩre ya arĩa marĩ na wathe ngũrani. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wacege o mũthenya wa Jumamothi wona ciĩhanda thaa 1 hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ tũgĩe karĩko nawe.